Karibu sana goko gwa Africa na CN gakuria na gitio ndinyihitie muno utuike wa go subscribe, like, comment na ndukarigane kuhinya ka notification bell ugakoragwo wa mbere kwamukira mwago wa Mugikuyu. Thutha wa MC Muini wigatu kurekereria poster iria ironania kigoco explosion kia Kesia wa Kariuki uria wari mutumia wa hau gabere wa Mutheki Ngei riu ni ekora agicokaniria na murumiriri umwe wake kuria mwena wa Facebook hau comment section ini na ni thutha wa murumiriri uyu kwira MC Karago ungiatwira mutumia wa Mutheki Ngei nake Karago ndanatigwo na thutha na ni ahoria murumiriri uyu wake ta ndubia na kumwira mundurume ndatindanagiria na aka ene uguo niguo MC Karago arikia gucokeria murumiriri uyu wake. Kigoco giki gigekika muthenya wa Sunday kuria Ruiru Stadium na Karago ni aramuria na gitio mutuike akunyitanira na Kesia wa Kariuki igongona-ini riri guku nigwa Africa na CN mwago wa Mugikuyu.